Mĩrũrũngano ĩrarĩ ĩkorwo ya thayũ muoroto mũnene arĩ gwĩtia kĩhoto kĩa mwandĩki wa nenda Albert Ojwang. Ĩcenjirie na gũtuĩka ya ekinaĩ, imaramari, oro hamwe na maabitha a borithi aregenyũku mĩtugo, macũngĩrĩrio mohoro arĩ ikuũ, nguraro na hathara ya indo. Nyanake ici na iria igũthiũrũrũkaga na mĩũthĩ ironeka ta ciuma na irathimo cia maabitha a borithi kuona igũthianagia na maabitha a borithi ikinya gwa ikinya na oho kũmateithia kũng'ethanĩra na gĩkundi kĩngĩ kĩa arũrũngani. Mbica ici na iria tuoete na njĩra ya thimũ ironania gĩkundi gĩkĩ gĩgĩtharĩkĩra andũ, kũmahũra na oho kũmabora, rĩmwe maya mothe makĩhanĩka o maitho-inĩ ma borithi matarĩ na kĩũrio gĩothe. Arĩa twaranĩirie nao a mwahũ ũyũ wa arũrũngani marauga mokĩte kũigithia thayũ na kũgitĩra biacara cia Akenya. Hii street ni yetu na cheki, hatutaki watu wanaharibu street, sawa? Hatutaki watu wanaharibu street yetu penye si ushinda, unacheki. Ndio maana sisi tuko pande ya Masanze, tunapeleka wale wasikuje waharibu area yetu. Hakuna haja kuharibu town, watu wanang'ang'ana kupiga biz, watu wanang'ang'ana kupiga biashara. Hakuna haja ati mtu anapiga bizi yake, mtu amepiga bizi yake ati watu wanakuja wanaharibu, hiyo hakuna. Ona gũtuĩka matigana kumũkania nũ matũmĩte kũruta wĩra ũyũ, maraiguĩka makĩhũrĩra ndebe wathani wa matĩna merĩ wa President William Ruto oro hamwe na wa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. Hiyo inajulikana hadi Sakaja alikataa. Ni maneno, hiyo maneno Sakaja akasema, kasi sisi vijana tuingililia hapa katikati tufukuze hao waizi watoke hapa. Sasa mimi kitu nilikuwa naomba, mimi ni vita iishe. Sakaja, tumelinda jiji. Na kuona mũtino ndũĩ njamba kũrĩ ekinaĩ mekorire moko-inĩ ma mũingĩ matarĩ na arunao na haha mekũhũragwo ya gĩthigithanio na arĩa mahonokire ciarera megũtũra magwatanagia ndaĩ na kwaria ici na mĩheehũ. Aigi aya a thayũ maronekana mĩtĩ ya macembe na nyahunyo na oho mbica-inĩ imwe makoneka magĩikia mahiga gũkũ makĩng'ethanĩra na arũrũngani angĩ kũrĩ o kiugo thayũ gĩkĩoneka kĩrĩ ngũrani na ũrĩa aingĩ mataũkĩtwo. Kĩũria kĩnene nĩ nũ ũgũtũmĩte nyanake ici ikũgitagĩrwo nĩkĩ nĩ maabitha a borithi gwakinyire ha mũingĩ ũkĩanjia kwĩyoera watho moko-inĩ maitho-inĩ ma borithi na nĩ nginyagia rĩ Akenya makũnyamario nĩ itoi na maabitha a borithi. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.